Makiaria marĩ kĩharo-inĩ gĩa gĩcice Othaya, arĩa maraharĩrĩria gĩthurano kĩa arũgamĩrĩri a itinga rĩa Chinga nĩ morĩtie arĩmi makeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo mathurane. Makĩũria arĩmi gũgatiganĩria mĩhang'o ya ũtui wa macani nĩguo makorwo na mweke wa gũtuithania barabara iria mogarũrũku ma macani mekũrũmĩrĩra. Korwo na ũgitĩri wa kũigana na ona thirikari njĩra-inĩ kana mũthigari handũ hothe ũmenye okĩte nĩ ũndũ wa gũkũrangira ũhana ta mũrĩmi, na tũroria arĩmi othe magetĩkĩra kumĩra kwa ũingĩ. Nĩ kaba twambe tũtige gũtua macani mũthenya ũmwe, nĩ tondũ tũrerwo nĩ andũ a kambuni tũgatua macani atĩ gũtirĩ na gĩthurano kana mũcemanio. No mũcemanio ũrĩ kuo ũrĩa twĩtanĩte ithuĩ ta arĩmi ndĩ ũmwe. Marauga nĩ marona ta mũgambo wa mũrĩmi ũgakorwo ũgĩkua mũthenya wa rũciũ, na mũno andũ ethĩ makongerera atĩ mogarũrũku maya nĩ megũkorwo magĩcokia riri ũrĩmi ũyũ. Ohetwo kanyamũ nĩ arie na nyorokia nake agĩe na ngothi njega, no agĩũka gũthurana oke athurane na ũgĩ akĩmenyaga nĩ macani make na mbeca iria cigathiĩ mũhuko wake thutha wa gĩthurano gĩkĩ kana mũcemanio tũgakorwo naguo. Ndagakoragwo akĩheo mbeca, nĩwe ũkaheanaga mbeca, arĩ mũkũria akahe andũ. Turenda reforms ici njerũ cirĩ kuo rĩ cirehwo nĩgetha aciari itũ mateithĩke. Nĩkĩ? Tondũ the moment mũciari ateithĩka ona mwandake wa bodaboda agũteithĩkĩra ho. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KTDA Peter Kanyago aumĩte gĩthĩ-inĩ gĩa Chinga, na ithurano ici citaurĩtwo ta gũtwara mogarũrũku ma ũrĩmi wa macani mũromo-inĩ gwake. Mũgarũ na hau kabere rĩrĩa arĩmi marathuranaga na itina cia macani, ũrĩa wĩna nyingĩ kura yake ĩgakorwo na ũritũ kĩa mũthenya wa rũciũ gĩkaiganania arĩmi othe, tondũ o mũrĩmi agakorwo na kura ĩmwe. Gũkorwo na mũthenya ũngĩ, mũthenya gũtarĩ na factory ingĩ cia gũkũ irathurana, nĩguo ithuothe twĩkorwo tũgĩbanga kũ ensure atĩ maũndũ ma gũkũ Chinga nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ta ũrĩa mũĩ Chinga nĩyo twĩna bata nayo mũno ta arĩmi a macani ya bũrũri ũyũ, tondũ gũkũ nĩkuo chairman wa KTDA aumĩte. Eterere mũgumo ũgwe na tũrũnde na ũgwe na mũrurumo mũnene mũno nĩgetha mũgumo wagwa nake mũrĩmi ahote gũkorwo na ukombozi wake ũrĩa etereire kahinda karaihu. Koguo arĩmi nĩ metĩkĩrĩte kumĩra nĩgetha marũnde mũgumo ũcio. Amwe a arĩa mathurĩtwo nĩ marauga nĩ kũrĩ ndeto irathiũrũrũka irahĩngĩca arĩmi maũndũ-inĩ makoniĩ mogarũrũku. Nĩ tũiguĩte propaganda nyingĩ mũno, andũ matikũheo mini bonus tondũ thirikari nĩ ĩraingĩrire wabici, andũ matikũrĩhwo mweri mũico nĩ ũndũ thirikari maũndũ mothe rĩu kũratuĩka nĩ thirikari. Itinga rĩa Chinga no rĩo rĩtathuranĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na arĩa mathurirwo werũ metereire fomu cia CR12 kuma kũrĩ ofici ya mũnene wa watho nĩguo maingĩre ofici-inĩ. Nĩ tũĩ factories employees matirenda gũcooperate na directors aya erũ, no nĩ tũrabanga mĩbango, nĩ tũraria na andũ arĩa mahusikane na ũhoro wothe nĩgetha thutha-inĩ hagĩe na policy na hagĩe na direction, nĩgetha the new directors makorwo maikarĩire itĩ na makiruta wĩra na employees a KTDA. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Rware, njĩtagwo Martin Mũnene.